Mone kurumirira cioneki ona gutuma urware na gutuma muhitanie na andu a nyumba yaku. Kwaga kuhuthira indo ciina nicotine ni gutumaga ukarumirira kioneki. Ikara haraihu na indo ciina nicotine ta thigara, vapes, nicotine patches na dawa ciothe cia kurebia. Na angikorwo ni urabatara uteithio ona kana kumenya maundu mangi megie dawa cia kurebia, araniria na Njari kugerera WhatsApp mathaa 24 na thiku 7 hari kiumia. Ningi no uhure 0700 719 719. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca no uri uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Nako nalele tigere anda kwenda gokeringa nalete ya kujoisi nekioni ya mwene mesingoere eriro yo imireiti mesingoere eriro yo imireiti kogoro kwaira gawande ganye diko na mwene kali wa muheri angeanda gira ya goke Nyonge wa itura ria gitu iga kwenogia bairo ciaku nenda hingi iga kwenogia bairo ciaku nenda hingi reciothe yakwa yurite nguye no tathagana Jaisi tukiona na kwelire to tukanie wendo kirega dekana njika niwe ndege koragwo dekana njika niwe ndege koragwo maroro matwita kire ma Jaisi onyambatage ingiokire kwanyu kandu atawo simani rekwane kinyo kongunda ojathi mure Geria kungeria wakamagane arega Geria kungeria wakamagane arega Nairia Weiguaga na ke mwana ke aborita Kia butwagera wakogeti mahiga Ndwahutekaga Jaisi washinaga muhu Newanogire tirere awe itagate Newanogire tirere awe itagate Manyanga Waigana nagio na ngari ya gukombora Ukona theo theta moko-ini maku Nane matha kandeo yakwa magira Leu kimone lewo cionthia gagita Leu kimone lewo cionthia gagita Garota Waguragirwo nguere ayo ima fashoni Aire tuarika ria kundo
na watari andu ukari wa gotire iguraga na ndeke umuthi Joyce ngwire nduregete kinya umuthi Joyce ngwire nduregete kinya mitumba Ridia riria gotukire omundu niakuire mutharaba wake wakwago gakuona ringi mane kanyanga yagwithurira Joyce ni erirwo ndiri yagwithurira Joyce ni erirwo ndiri iyende Bashoni aire twarikare akundo na watarendo ukari wago tire yuraga na ndeke umuthi Joyce ngwire nduregete kinya umuthi Joyce ngwire nduregete kinya mitumba iga gwetang'erithia riria gotukire omundu niakuire mutharaba wake kuona ringi mane kanyanga yagwethurira Joyce ni erirwo ndiri yagwethurira Joyce ni erirwo ndiri iyende Etagwa Musaimo Ajeri rwimbo rwake rugetwo Joyce rwimbo ruratukinyiria wega thaa imwe etigaritie ndagika o 8 peke yake na igikinya thaa imwe mugawa wa ithiro na ndarainamuka nigetha gutamburukirie maya na mangi maingi maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Hamwe na marĩa gutamburukirio ni ati honge cia githomo ugiteri na ugima wa mwiri kugairwo kigina kiria kinene budget-ini ya mwaka ukite wa kigina thirikari kugathikira mithako ya kamari thuguri ya cuma nguru hamwe na indo ingi igoti rieru na a Kenya kuheana mawoni matiganite megie budget iria yathomwo hwaini uyu. Jeff Mugawa Ithira ni aroka akuite macio na mangi maingi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ndagĩka 8 ciatigara tuinuke na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Kavamiano ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ okaga na agatũteithĩrĩria mũno gũthathaũra budget ĩno mũno ũguo rĩu mĩano nĩ ame understand wega gutukira niguo so nĩ ngũgĩcia nĩ agũkorwo agĩũkageithĩke mũno arĩ o kũrĩa mwena wa Laikipia harĩ ũndũ twĩranaga na Njũgũna mundu uria umwe tugite ni tugekira campaign nginya atuike muheshimiwa angikarugama ni Kavamiano theneta for free ucio twirutire tondu nake tuti twamwita akaga guka kundu kuriko ni ari wendo muingi muno makiria na kurora indo cia muingi na riria anaheo kanyari he did a good job. Oh yes. Koguo angikiheo kangiri angiko haria mbere ndacuririe ri he can only get better. Koguo ri ngai mbere miano itu atimia itu o haria hothe muri no twende kumuria na gitio umuthi mutigeterere tutirainoka
ona konjugo ngo nginya mwarimu ndura wa njogu ikuria mwena wa Kiruguya kou tutiroka mici nginya gatetu andu atindira inuka ona kendara inuka na neratuonera online njuria niki nginya mugo wa bidani nginya mundu ugwitwo Edwin Mugai hatu Ediche nyumbani nenda kuona ne acio Mugai Ediche akuria na Ivasha Maraigucu ne akuria mwena wa Ngatarugai thai the gutiro inuka atimia aitũ mũthĩ mũtigatwetere nĩtũkũmũria na gĩtĩo amu World Cup ĩrambĩrĩrio mũthĩ we nĩ ũkũĩ ora World Cup no nginya ingĩmenyire tondũ nĩ njiguire atĩrĩrĩ anga nĩ Mexico anga na South Africa ndacuka ndaigua atĩrĩrĩ tuti na support South Africa na nĩ tũtũratũ supportanaga Africa nĩ ũndũ wa mĩtugo meigĩrĩire na kũhurumũraga andũ arĩa angĩ tũingatĩra andũ tũtũ masupport gĩtarũ kĩa Africa mũkũhũrwo nĩ Mexico kiria tũgũbatara kũmenya rĩu tũraga TV ya black and white rĩu nĩ twamenyaga kanyatha nĩ kairũ kana kerũ rĩu acio mekagĩra uniform yana atĩa ndiramenya kana nĩ niĩ ngũrĩte however World Cup ĩno rĩ ndirĩ na mĩaki kũringana na mathaa marĩa ĩroka tondu iroka thaa 10:11 cia rũcinĩ thaa 9:11 hau niho ĩrathakĩrwo rĩu nona andũ aingĩ matirahota kũmĩcangamũkĩra twendaga rĩrĩa ĩroka kuma thaa 4 thaa 5 thaa 6 mwena arũme othe eni tondu World Cup rĩ arĩa manyuaga cai matingĩende ya thaa 4 do you know why we like it that way World Cup rĩ nĩ yũkaga nginya weekdays so tũmĩendaga thaa 4 tũkamba tũgakinya mĩciĩ tũkarĩa tondũ tũtingĩhota ku afford irio cia njandĩire so twambaga gũkinya mũciĩ tũkarĩa tũgacoka rĩu nona ĩno ũru wayo ĩroka 11 nĩ ũrona ũgĩũkĩria mũtumia waku atĩ akũrugĩre cai thaa 10 ũkone mũbira ithĩ ndũrarĩ ũgũthũkia nginya mũciĩ ũcio mũndũ wagũrĩte mũtumia 1970 na hau wa thaa ici nĩ ũkũhurumũrwo timu ya Kenya ĩrĩa ĩtagwo Kenya timu rĩ ĩtagwo Harambee Stars ũguo nĩ njũĩ nĩ ũĩ timu ya South Africa rĩ ĩtagwo Bafana ya South Africa timu nĩ rĩrĩtwa rĩayo wakorwo nĩ Uganda metaga Uganda Cranes timu ĩrĩa ĩtarĩrĩtwa thĩinĩ wa thĩ no America ya Somali ĩtagwo atĩa Somali matiĩtĩkagĩrio gũthaka na arĩa angĩ oribari agirio Wani timu wewe ndo tiamoni na goko mefirere yale andu we yale yake ndikague maundu maria matari moto sana Somali marari na ribari na ni araingatirwo areyo kirwo thoni njuru muno na nĩ ti wega you know it is not good nĩgĩtũmaga andũ mathutukania andũ arĩa angĩ America nĩ yonaga Africa tuhana ciana muno they think that we are still the kids they were colonizing many years ago but me I don't blame the Americans diko blame Americans maybe that's how we present ourselves Gikundi turaigatana guku Africa by the way wenyewe kwa wenyewe na ithuĩ twathi kwene turanda tu embrace wono titaka undu kare urona guku gwaitu guku turaria gikuyu-ini riu thiarĩ njega ndĩrathondekera karwĩmbo na Gordon ta kũrita nĩ ta gwĩka atĩa it is very true which I think you have a very valid point ithuĩ twĩkuaga atĩa nigetha nayo America ĩgĩtukuie ũguo yes Angĩkorwo ithuĩ gũkũ nĩ tũrarũa na Somalia haha na nĩ aitũ nĩ our fellow Africans na nĩo tuoyanagĩra njũgũ marĩ how do you expect America to embrace ithuĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ciana cia tataguo nĩ irarũaga kwao icoke ciũke gũikara gwaku kũu gwaku nĩ itakorũĩra mekũrũa tu so rĩu ithuĩ America nĩ tata ĩrona twana tũrarũa ũngĩaka atĩa quarantine bora rĩu na ni handu hau na matire na andu wao nĩ mũramenda mũrenda mũkua atĩ ongi I'm not sure na tiroho ndiraria ndĩroho-inĩ hande mwĩrĩ-inĩ na nĩ mawoni makwa niĩ mwene wĩka rwĩmbo no ndĩreciria ĩyo quarantine World Cup ĩgĩthira andũ acio othe quarantine ĩyo nĩ ĩgathira America ĩretigĩra gũtwara andũ mena Ebola kũu mabũrũri marĩa mangĩ matikage gũthiĩ kũu tondũ kwĩna Ebola makona matũhũrĩrĩrie mũrigo ũrĩkũ nao rĩ tondũ ithuĩ rĩ nĩ kamu is there as you are nĩ kĩrĩa kĩa njĩra-inĩ kĩrigithagwo no mwĩtũkĩria goka thiĩte rĩu rĩ na ndaigua ona kuo rĩ ti ta tigiti igũrĩtwo ũrĩa maratanyaga nĩ ta kwĩna cancellation nyingĩ itoĩkaga nĩguo condition iria tugatinjĩkĩre mũkono ciĩna cia mũthengecũ ndiũĩ kana nĩguo kana nĩ aca na ndikiũĩ kana nĩ in protest kana nĩ uchumi ũkĩhagũkĩte guothe I don't know maybe ona
cancellation yona no ingire nayo America ndikirangaraga uguo hindi ya Obama ri na hindi yo yungi wokire etagwo atia the other gentleman who came before Trump, Joe. Americans they looked like big brother. Mahanaga big brother wa mabũrũri maya matari na hinya. I think ni marageria go shed of that skin ya big brother nikio rona magithie. Yes, urakiona ni marathi magitwehagiriria AIDS. Yes, abotige muke mutwire America first ucoke utwire ni mageria haya ni marathi makieheragia big brother hudio uria maza ndorore support ile maheaga Kenya na Africa ithe matiathire makirengaga ureciria ni guthina mathinite ati matingi afford itikio ndirarigwo atiriri how do we translate that ni kweheria mareheria the big brother maigare twambe twiyende twambe twimurikia ritwe tuweherie kiria kiri big brother wao ri ndui ni mokaga gukomonga ndwe ndurarikanwa maragirire mundu uri ungi na ni mutongoria wa bururi mu tukire tutikagirwo big brother ucio ni urakomecirwo kana no wa gutambia big brotherhood ni rathie githiaga thi ya Americans tu mwena uriku mwena wa AIDS o mwena wa guteithio ni marenda gwakirwo quarantine no ithue mwena witu yungiri bagakiinamia but all in all turathi kuonera ku ni gukuonia marima mega kundu tukuonera ndurainuka you are not going rucio taka discuss iki ngagutariria ndeto taramenya turathi kuona mubira tahura thimu piga simu ndagutuma wira umwe umenye ni gathurua rikari kukerekirwo nia wona aria maraikurukia na aria marambatia wamenya uguo ri riu ri tukiinuke tondona ni ngigetwara ni razia mohoro thank you Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaede Inoro hwaine. Honge cia githomo ugitiri na ugima wa mwiri ni imwe cia irigairwo kigina kira kinene budgetini ya mwaka ukite wa kigina thirikari kugathikira mithako ya kamari thuguri ya cuma nguru hamwe na indo ingi igotiriero na Kenya kuheana maoni matiganite megie budget iria ya thomo hwaini uyu ni Minister Bandi. I have proposed 177.2 billion to the health sector to advance UHC and strengthen essential services. Mr. Speaker, I propose 784.5 billion for the education sector. The agriculture is largely devolved, but I propose a targeted allocation of 64 billion across priority programs that boost productivity. I have also proposed 3.9 billion for stipend to village elders. For the first time, the bill therefore proposes to exempt dialyzers from VAT to reduce their costs and make renal treatment affordable. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini ito ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite. Minister wa kigina John Bandi ni athomire budget ire ni onene makiria na thomo guku bururi-ini ya muigana wa ciringi trilioni 8 na bilioni 800 na thirikari nene ni wegairwo kigina kire kinene budget-ini ino kuona iramukira kigina gia ciringi trilioni 2.8 mwaka-ini wa kigina wa 2026-2027 hari mbeca icio ciringi trilioni 1.98 ciguthie mahuthiro-ini matiganite ma thirikari ta mishara ya aruti a wira ororire tabarira cia uthii wa na mbere itigeirio kigina gia ciringi bilioni 740 na twara Mwathikito Joel Kimani wa Njuguna aratariria nayo bunge ya bururi igairwo kigina gia ciringi bilioni 50.9 budget-ini ino. Total expenditure in the financial year 2026-27 budget is projected at 4,820.4 billion. And of this, recurrent expenditure will amount to 3,568.4 billion. And development expenditure
will amount to 750 billion shillings. Ni minister wa kigina bururi-ini John Mbadi ari mbere ya bunge ya bururi agithoma bajeti iria niyo bajeti nene guthomwo bururi-ini, na oho Mbadi agithoma ndumiriri iria niyo nene makiria guthomwo ni minister wa kigina bururi-ini. Mbadi augite bajeti iyo iratanya kunyitirira sector citiganite niguo gucangira hari utonga wa bururi, akiuga maratanya utonga wa bururi gukura na gicunji gia 5% mwaka-ini wa kigina wa 2026-2027. The outlook for 2026 has been revised downwards, however, to 5% from the earlier projection of 5.3%, reflecting the adverse impact of the ongoing conflict in the Middle East to domestic economic activities. The economy is projected to maintain the momentum in 2027 with a projected growth rate of 5.2%. Amwe aria mekuguneka na bajeti ino ni arugamiriri a matura kana nyumba 10 aria riu mariamukagira mushara wa 3,000 o mweri. I have also proposed 3.9 billion for stipend to village elders to enhance local administrative capacities and to appreciate and recognize the role played by village elders in helping address security and other societal challenges. Oho bajeti niyo thingira wa iregi uhetwo ciringi bilioni 14 guku bunge ikiheo bilioni 59 niguo kumehotithia gukinyaniria mabataro mayo ma gigatiba. Ona gukiri uguo uria wari muikariri gite wa bajeti bunge-ini ya gibururi uria nowe mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni onanitie kwaga kuiganira, akiuga kigina kinene kirathie mishara-ini ya aruti wira a thirikari kurugamirira maguta orundu umwe na mabataro mangi ma thirikari. Pesa ya operations and maintenance ya kupika sausage katika maofisi hii ingine ya foreign travel ya watu wa serikali kwenda ngambo kila siku, that money needs to be cut. Ikatwe ipelekwe katika bajeti ambayo inahusikana na Wakenya zaidi. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kurumirira bajeti ya ciringi tiririoni 4.8 iria yarikia guthomwo ni minister wa kigina John Mbadi hwaini wa umuthi, ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rugairwo kigina gia ciringi bilioni 177.2 iria cia kuhuthika kuriha aruti wira ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ kugacirithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuri muingi na njira ya kugura njanjo ro ndumwe na kung'ethanira na mirimu iria itahonagwo na ihenya ta murimu wa cancer agatagati ka mangi. Mr. Speaker, universal health coverage, UHC, is central to better social contract. Equitable access to quality health services is essential for human capital, productivity, and poverty reduction. Towards this end, I have proposed 177.2 billion to the health sector to advance UHC and strengthen essential services. Key allocations include 8.6 billion salaries for UHC staff, 19.1 billion for primary healthcare fund to finance frontline services. Mr. Speaker, to reduce the burden of communicable diseases and advance immunization, I am proposing 18.5 billion for the Global Fund and 6.4 billion for vaccines and immunization program. This investment will protect children and communities and reduce health-related economic shocks. Mr. Speaker, tackling cancer and other chronic illnesses requires focused investment. I propose 3 billion to the emergencies, chronic and critical illness fund, 1 billion for construction of a cancer center at Kisii Level 5 Hospital, 300 million to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital, and 150 million for the expansion of comprehensive cancer center at Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Na Mwarukitu Jathani Kamau ni aratuhinyiria makiria ciĩgiĩ igai ria ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ ĩgĩte mĩtaratara ya gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũrigiti bũrũri-inĩ. Agĩthoma bajeti thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, Minister Mbadi augĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nginya matũũra-inĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa UHC. I have proposed 177.2 billion to the health sector to advance UHC and strengthen essential services. Key allocations include 8.6 billion salaries
for UHC staff, 19.1 billion for primary healthcare fund to finance frontline services. Minister nĩacokete gathukĩra mathibitarĩ manene ma ribaro ciringi birioni 45.3 gũkũ arwaru a mũrimũ wa kansa na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwatanagio magĩthukĩrwo ciringi birioni 3. I propose 45.3 billion for our referral hospitals. Additional targeted investment will include the following: 470 million for the construction of Kenyatta National Hospital Burns and Pediatric Center, 300 million for renovations and replacement of the obsolete equipment at Kenyatta National Hospital, 1 billion for construction of a cancer center at Kisii Level 5 Hospital, 300 million to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital. Ningĩ thirikari nĩ yugĩte merutĩte ciringi birioni 4 kũrĩa mathirĩ marĩa matigirwo nĩ rũhonge rwa NHIF kwĩ mathibitarĩ. This allocation is specifically designated for settlement of NHIF pending bills owed to contracted healthcare facilities in accordance with the presidential directive that prioritized the clearance of outstanding obligations for facilities with claims not exceeding 10 million shillings. The claims earmarked for settlement under this allocation have been duly verified and adjudicated and will be fully paid before the close of this financial year. Na rĩrĩ bũrũri gũmĩirwo nĩ wagagu wa mũrimũ wa Ebola, bali gwĩte thirikari ya Kenya ũnyitanĩri na mabũrũri mangĩ manyitanĩire harĩ kũgitĩra bũrũri wa Kenya, kũrĩa bũrũri wa Amerika ũrutĩte ciringi birioni 1.7. I wish to underscore that while Kenya is currently free of any confirmed Ebola virus disease, the government has activated the National Ebola Incident Management System to coordinate surveillance and response. Nake minista ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte bũrũri wa Kenya ũigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 2 cia kũng'ethana na mũrimũ wa Ebola ũngĩumĩra gũkũ bũrũri-inĩ. What we are now doing is we're working with the partners. We are mapping out all the 23 quarantine, isolation, treatment facilities. We have enough budget. We have enough support from the WHO, from the US government. Ngeriba Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na rũhonge rwa gĩthomo rũgairwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 784 iria cikũhũthĩka harĩ mĩcara ya aruti a wĩra, mbeca cia kwandĩka arutani arĩa makoretwo makĩruta wĩra na njĩra ya kandarathi, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia kana kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ, na oho kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ marĩa makoragwo mũno makĩria kũndũ kũrĩa kũmũ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Improving education outcomes. Mr. Speaker, Kenya's future depends on developing strong human capital. And to this end, we will continue to strengthen quality learning, training and research, promote equity and inclusivity, scale up investment in education, fortify the system against emerging technological and labor market shifts, as well as fortify education to industry linkages, thus ensuring skills match demand. Mr. Speaker, I propose 784.5 billion for the education sector. A lot has been said about defunding education, but in 2026-27, we are proposing 784.5 billion shillings, which is 26.4% of the ministerial budgets. So this 784.5 billion includes Kenya shillings 424 billion to Teacher Service Commission for payment of our teachers. And that has moved from 290 billion in 2022 to now 421 billion shillings. Basic education is now 136. I'm proposing 136.6 billion. Compare that to 107 billion in 2022. 163.9 billion for higher education, which was 105 billion in 2022. 1.3 billion for science, innovation and research, and 58.5 billion for technical, vocational education and training. I propose 7 billion for free primary education, 54.6 billion for free day secondary education, and 30.7 billion for junior secondary school capitation. Tũgĩtigana na icio cia gĩthomo rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ rũhonge rwa ũrĩmi, na rũhonge rwa ũrĩmi rũthukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 64 iria cikũhũthĩka harĩ kũgũrĩra arĩmi bataraitha thogora wa thĩ, mbeũ cia mĩmera ĩtiganĩte, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia magetha ma mĩgũnda ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Aina wa Kamũkwa aratarĩria.
thĩinĩ wa ciringi birioni 75.9 iria ciathĩrĩirwo rũhonge rwa ũrĩmi. Birioni 29.74 cierekereirio harĩ mahũthĩro ma oro mũthenya rũhonge-inĩ rũrũ. Birioni 45.74 ikerekererio harĩ tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere rũhonge-inĩ rũrũ. Thirikari ĩkĩiga keheri-inĩ birioni 28 harĩ gũkinyanĩria ũgitĩri wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩ makĩria ma birioni 18 igathĩkĩtwo harĩ gũbacĩra mathogora ma fertilizer. Minister wa kĩgĩna John Mbadi akiuga rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rwa bata harĩ wonjoria wa bũrũri. The agriculture sector has registered key gains that include the following: reduced fertilizer costs through government subsidy programs, increased marketed agricultural production, expanded food security interventions, and strengthened farmer support services targeting both smallholder and commercial farmers. Fertilizer disbursements under the fertilizer subsidy program have increased substantially to 21.3 million bags in 2025. Kũrĩ ũguo bajeti ĩyo nĩ ĩkĩrĩire ũkũria wa kahũa, macani oro hamwe na igwa. Thirikari ĩkĩiga keheri-inĩ birioni 2.5 harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa cukari gũkũ bũrũri-inĩ, hamwe na kũnyorotha mĩtaratara honge-inĩ cia kahũa na macani na njĩra ya kwagĩrithia mathoko ma nanja, ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ atigwo na ciringi mũhuko. Agriculture is heavily devolved, but the government is coming up with interventions to support a number of crops, both for food consumption and exports. Like tea, you can see in the past 2-3 years, government has invested a lot in the tea sector. We have also invested a lot in the revival of the coffee sector. We have also invested a lot now in the sugar reforms. Mũnini wa ũrĩmi mehokete bajeti ĩyo ĩgũkinyanĩria gũikũrũka gwa thogora wa indo cia mahũthĩro mĩgũnda-inĩ na kũgũrĩrwo irio ciao na thogora mwega. Wakati wa kuvuna ukifika, utaona malori zinakuja wanapeleka mazao yetu huko nje, alafu yanaturudia tena. Unasikia Mombasa maize millers. We want the government ipatie wakulima wetu ile incentives ya kuwawezesha wasalishe mahindi, alafu waweke ile kitu inaitwa value addition. Adini hamushio wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Ruto hukire ciĩgiĩ igai rĩa rũhonge rwa ũgitĩri na rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. Minister Bandi endekithĩtie rũhonge rwa ũrangĩri wa mbirarũ rũgaĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 251. Rũhonge rwa borithi ciringi birioni 144.7 na rũhonge rwa ũgacerũ ciringi birioni 64. Oro rĩrĩ na wathuria matũra arĩ rita rĩa mbere magaĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.9. Mwanĩkitũ Joseph Wachira niwe ũratũhinyĩria icio. Agithoma bajeti yake ya kerĩ kuma oerere ministry ino ya kĩgĩna mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2024, Minister John Mbadi arĩ rita rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũthukagĩrwo athuri a matũra arĩa mateithagĩrĩria na ũgitĩri matũra-inĩ ĩta njĩra ya kũmahũra njeki kũhota kũruta wĩra ũyũ. I have also proposed 3.9 billion for stipend to village elders for the first time, something that has been talked about for years, to enhance local administrative capacities, to appreciate, recognize the role played by village elders in helping address security and other societal challenges. Nĩ bajeti ĩrĩa na hanene yonekete kwenderera rũhonge rwa ũgitĩri, kuona honge cia ũgitĩri kwa njia ya mbirarũ, rũhonge rwa ũthuthuria, rwa ũtungata wa bũrũri, rwa njera gatagatĩ kaingĩ cia ũgitĩri nĩ imwe ciongereirwo kĩgĩna. Mr. Speaker, a safe and stable environment is indispensable for investment, trade and economic growth. I therefore propose 252.1 billion for defense, 144.7 billion for the National Police Service, 64 billion for the National Intelligence Service, 63.9 billion for internal security and the national administration, and 42.6 billion for prison services. And these allocations strengthen national security and uphold the rule of law. Oho bajeti ĩno ĩkĩongerera kĩgĩna gĩa kũgũra matharaita ma kĩrĩu kũrĩ borithi, o ũndũ ũmwe na indo cia kũhotithia gwĩka ũthuthuria makĩria wa laboratory iria ihũthĩkaga gũtabania ũthuthuria wa wĩkinaĩ. Specific security interventions or investments include 13 billion to cater for leasing of police motor vehicles, 7 billion for police modernization program, 1 billion for construction and modernization of national forensic facilities. Ona bajeti ĩno yahĩtũkio nĩ mbunge ĩkanjia kũruta wĩra kwanjia tarĩki 1 mweri tuthiĩte wa mũgwanja. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira.
na thirikari ina muoroto wa kugacirithia ruhonge rwa iganda guku bururi-ini kuria riu rugairwo kigina gia ciringi birioni 16.7 mwaka-ini wa kigina wa 2026-2027. Mwandiki witũ Sam Njuguna ni aratariria. Ruhonge rwa uthondeki wa indo ni ruthukiirwo muigana wa ciringi birioni 16.7 harĩ mahuthiro ma thirikari ma mwaka ukite wa kigina wa 2026-2027 harĩ njĩra ya kugacĩrithia iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mr. Speaker, let me talk now or speak to supporting manufacturing for job creation. Mr. Speaker, manufacturing is a linchpin for structural transformation. Ndũmĩrĩri-inĩ ya Minister wa kigina John Mbadi agĩthoma bajeti ĩno augĩte ruhonge rũrũ rwa uthondeki wa indo ni rwa bata harĩ kugacĩrithia utonga wa bũrũri, thirikari ĩgĩkinyĩrĩria kwĩhotora harĩ kugacĩrithia riri wa indo iria iciarithagĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. We will therefore continue to strengthen local value chains, deepen backward and forward linkages and enhance competitiveness in domestic and export markets. Ciringi birioni 5.4 harĩ ici ikwerekerio harĩ kĩgĩna kĩa ngombo cia kũhũra njeki biacara oro hamwe na kũriũkia iria ihwererekeire. To continue promoting local industries, I propose 16.7 billion to support manufacturing initiatives across implementing agencies. Ona kĩganda kĩa ũtumi wa ngora cia nguo kĩa Athi River onakĩo nĩ gĩthukĩirwo mbeca cia gũkĩgacĩrithia hamwe na mbeca ingĩ cia kũgacĩrithia gĩceceni gĩa kĩwonjoria mwena wa Naivasha. 2.6 billion for equipping county integrated agro-industrial parks, the ones that have been completed. 602 million for development of a River textile hub. Ihinda-inĩ rĩu Mbadi akĩanĩrĩra gũthengio kwa igoti rĩrĩa rĩrĩhagio indo cia waki, itanya rĩ nĩ kũnyihia thogora wa ngarama ya nyũmba cia thogora wa thĩ. To lower the cost of construction materials for the delivery of affordable housing as part of better priorities, Kenya was allowed to continue applying 0% duty remission on selected inputs for the manufacture of roofing materials and related industrial products. Ona sekta ya uthondeki wa ngari bũrũri-inĩ nĩ ĩririkanĩtwo kũrĩa indo cia uthondeki wa ngari ikwehererio igoti, itanya rĩ gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra oro hamwe na gũkũria sekta ya uthondeki wa mĩtoka gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya was granted a 0% duty remission on selected inputs used in the manufacture of automotive parts. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na thirikari ĩrĩ na muoroto wa kũgacĩrithia rũhonge rwa iganda gũkũ bũrũri-inĩ, na thutha ũcio nyũmba cia thogora wa thĩ 277 na 281 nĩ irĩkĩtie gwakwo na iria ingĩ no cirathiĩ na mbere na gwakwo. Ũũ nĩ kũringana na Minister wa kĩgĩna John Mbadi akĩaria hĩndĩ ya gũthoma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, kũrĩa augĩte thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 840.9 cia gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Mwandiki witũ Werũ Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Through the program, a total of 277,281 housing units have been completed or under implementation nationwide. Agithoma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 ya mũigana wa ciringi trilioni 4.8, Minister wa kĩgĩna John Mbadi augĩte atĩ thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi birioni 840.9 cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nacio ciringi birioni 176.9 cigĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa waki wa mabarabara. Expansion of road network across the country with over 2,669 kilometers of roads constructed. Sekta ya ukui ĩkĩgĩrwo ciringi birioni 63.9. Mbadi akiuga atĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ bũrũri-inĩ oho nĩ ũkũnyihia ũkunderu wa nyũmba cia gũikara kũrĩ Akenya. Our affordable housing program not only provides safe and affordable homes to Kenyans but also generates jobs directly in construction. To sustain this momentum, I propose 143.7 billion for the housing sector, urban development subsectors. This package will include 18.6 billion under the Kenya Urban Program. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya Boma Yangu, Mbadi augĩte atĩ makĩria ma Akenya milioni 1 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. The government has accelerated implementation of the affordable housing program to address Kenya's housing deficit. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ nyũmba ici nĩ cikũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ arĩ hamwe na maabitha a ũgitĩri, ũndũ ũmwe na arutwo a gĩthomo gĩa thukuru cia ngathĩ cia igũrũ. Through the Boma Yangu platform, where more than 1 million Kenyans have registered their interest in home ownership, demonstrating both the scale of housing demand. The government has packaged 177,686
students beds for development across universities for our disciplined forces, teachers, healthcare workers and other public servants. Mutaratara uyu oho akiuga ati ni kuheana bani ya mbeu njithi mieke ya mawira guku bururi-ini. Has also created over 640,442 jobs across the housing value chain, and of course these are Kenyans who would be jobless if we didn't have their housing problem. Oho Mbadi augite ati thirikari ni kinyanirie tabarĩra nyingi cia uthii wa na mbere ari hamwe na waki wa thoko. A total of 476 markets have been packaged for development nationwide, with 354 already under implementation. Handu-ini ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na Akenya maya kuona mathogora ma indo itiganite makiongerereka thutha wa thirikari kugathika magoti matiganite kuri indo itiganite honge-ini ngũrani na ruhonge rwa kana honge cia mithako ya kamari, thogora ya cuma ngũrũ hamwe na thogora ya nguo cia mitumba itungitwo igotha thutha wa kugathikirwo igoti rĩa VAT na withholding tax, rorere na thirikari nĩngĩteanĩirie igoti rĩa VAT rĩrĩa rĩkoragwo rĩgathĩkĩirwo macini cia gũthambia thakame kũrĩ arwaru a mũrimũ wa higo. Ona tũrĩa mwandĩki Moses Ngigi aratarĩria ona maĩ ma cuba nĩ magathĩkĩirwo igoti ritarakoragwo hau mbere. Ahũthĩri a thimũ, arwaru a higo arĩa mahũthĩraga macini cia dialysis, anyui a maĩ ma cuba hamwe na ahũri biacara a nguo cia mitumba nĩ amwe a Kenya arĩa megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene wona mendekithia ma bajeti ĩno mahĩtũkio. Ũũ nĩ thutha wa ministry ya kĩgĩna kwendekithia igoti rĩrĩa rĩrengagwo thimũ rĩa VAT hamwe na macini cia dialysis, ũndũ ũrĩa ũkũgũithia thogora wa indo ici. This measure complements the proposed amendment under the Income Tax Act on exemption of real estate investment trusts from capital gains tax. Mr. Speaker, in line with the proposed simplified framework under the Excise Duty Act on mobile phones, the bill is proposing to exempt imported mobile phones from imported declaration fee and railway development levy, another benefit that is not being talked about by naysayers of the bill. Oho, Minister Mbadi nĩendekithĩtie kũgũithio kwa magoti kwa indo iria cihũthĩkaga iganda-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nĩgetha kũgitĩra ene iganda hamwe na gũtigĩrĩra a Kenya nĩ maragũra indo iria cithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ oro ũguo, othi a kamarĩ nĩ maringĩtwo igũtha inene kuona nĩ megũthiĩ na mbere na kũrengwo igoti inene nene wona mahotana harĩ kamarĩ kao, hamwe na anyui a njohi na thigara makĩrĩgĩrĩrwo kũrikarika mĩhuko yao ona makĩria kuona indo ici nĩ cikũgĩa goro. Mr. Speaker, in recognition of health risk associated with excessive sugar consumption, the bill proposes to increase excise duty on sugar sweetened beverages from 14 shillings per litre to 20 shillings per litre. Mr. Speaker, in support of public health, the bill also proposes to adjust excise duty rates on other manufactured tobacco and tobacco substitutes, tobacco extracts, and essences from 11,382 per kilogram, shillings per kilogram, to 12,550 per kilogram. Mendekithia maya no mekũhutia na njĩra nene kambuni iria cithondekaga faida nene citekũgaĩra amemba a kambuni ici oro ũndũ ũmwe na kũhutia ahũri a biacara a cuma ngũrũ. Mr. Speaker, to further line enforcement of tax compliance, the bill is proposing to amend the Tax Procedures Act to clarify that enforcement of tax collection when a tax appeals tribunal or a court judgment on a tax dispute is in favor of the commissioner shall only be suspended where a stay order has been granted. Mr. Speaker, to lower compliance costs and simplify customs clearance procedures, the bill is proposing to remove the requirement for importers to present certificates of origin where such certificates are not necessary for purposes of claiming preferential tariff treatment. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Akenya nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte thutha wa minista wa kĩgĩna John Mbadi gũthoma bajeti ĩrĩa nĩyo nene makĩria na thomo gũkũ bũrũri-inĩ ya ciringi tiririoni 4.8. Na Mũrikito Johnson Mũrĩithi nĩ amũrĩkĩte mamwe ma mendekithia marĩa magathĩkĩtwo bajeti-inĩ ĩyo oro ũndũ ũmwe na mawoni ma mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. A targeted
allocation of 64 billion across priority programs that boost productivity, value addition, and resilience. Nĩ minista wa Kigina John Mbadi akorirwo agĩthoma bajeti ya mwaka wa 2023-2027 kuma mathaa-inĩ ma thaa kenda nginyagia mathaa-inĩ ma thinacara na ndagĩka 11 kũrĩa akorirwo akiuga thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtenga ciringi birioni 64 na ũndũ wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Strengthening agriculture is therefore essential food and nutrition security, enhancing resilience and promoting a shared prosperity. Nĩ akorirwo akiuga kuna ciringi birioni 14 cia kũgũra fertilizer ya raithi, ciringi birioni 2 cia kũgũra mbegũ, o hamwe na ciringi birioni 1 cia kũgũra mbegũ cia kabũa. 2 billion for seed subsidy program, 1 billion for coffee seedlings program to lower input costs for smallholders, 4.7 billion for the National Agricultural Value Chain Development Project to advance processing and market linkages. Further, I propose 5.4 billion for the Food System Resilience Project and 1.6 billion for the Resilience for Food and Nutrition Security Program to enhance adaptive livelihoods, diversify income sources, and reduce vulnerability to climate shocks. Mr. Speaker, recognizing the economic potential of pastoral and livestock systems, I propose 3.3 billion for de-risking, inclusion, and value enhancement of pastoral economies program. No mwingi ukiaria mwena wa Karuso gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ ũtongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambĩri nĩ ũkorirwo ũkĩũria kũrĩa mbeca ici gũkorwo ikiuma, gũkũ makiuga nĩ mekwenda Kenya makorwo magĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atĩ bajeti ĩrabĩtũka ya 4.8 trillion na bajeti ĩno ĩrabĩtũkua nuthu yayo nĩ thirĩ, koguo gũtĩ maendeleo mekwoneka. Ciana no katurongererwa taxes, maguta no kamarongerereka mbei, kana inyuĩ mũtirabĩtũkĩra maũndũ tacio. Rĩu nĩ tũkũria thirikari metĩkĩre gũconcede manyivie taxes cia Wanjikũ nĩguo maica mathiĩke we. Arĩa marathondeka budget mathondeke makĩmenyaga kwĩna andũ matarona mbia, kana inyuĩ nĩ mũraciona nĩ mũkwenda kũthiĩ na mbere na kũgũra maguta goro na nyomba ingĩ ndĩraiguĩrĩtwo housing levy. Ngĩriboteri Noro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na riboti iyo ya Johnson Mũrĩithi nĩ gũtũtirihera mohoro maitũ ma bajeti ya ciringi trilioni 4.8 ĩrĩa thomirwo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ minista wa Kigina John Mbadi, na tũgũcemania na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ tũmũrĩke ingĩ makĩria ciĩgiĩ bajeti ĩyo. Ũgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atumia eni muramenya muri arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank. Eni muri arũmbũiye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kumenya cia Fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Fanikisha na Equity. O mũtumia nĩ arĩ kĩroto gĩa gũtuĩka kĩndũ mũtũrĩre-inĩ, agĩe na mũtũrĩre mwega ona gũcokanĩrĩrio tonga. Kũgerera Fanikisha nĩ ũkwamũkĩra ngombo cia nginyagia ciringi birioni 1 na insurance ya famĩlĩ ya kwambĩrĩria ciringi 5,800 o mwaka, ũheo kĩgĩna kĩa LPO na maũndũ mangĩ maingĩ. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi nĩ ngwenda wa mbere gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ atumia othe thĩinĩ wa Kenya, tondũ rĩu nĩ marĩkĩtie kũmenya oro nao no mathiĩ na mbere
kugerera mutaratara wa Fanikisha uria ukoragwo ri thiini wa Equity. No ngikorwo wi mutumia, nie ni ndiragutariria wega ati bengi ya Equity ni yugite no kinya ukorwo githerema, na ni undu wa gitumi kiu ina mutaratara wa Fanikisha. Fanikisha ni kuga ungikorwo wi mutumia ona ukorwo renda nginya ciringi bilioni 4 kuringana na biacara iria ukoragwo ukiruta, Equity meho ni undu waku. Ona ukorwo wina kabiacara kanini atia, bengi ya Equity iri ho ni undu waku. Na njira nguhi, mutumia oro wothe hari ari urabatara o kuoya thimu yaku utume kiugo Fanikisha gicoke kirumirirwo ni ibataro riaku ria mbeca. Tariu ungikorwo ni mugunda urenda kugurirwo, ukwandika Fanikisha lad no utume kuri 24990. Ongorwo urenda ringi mbia Fanikisha finance, utumiro hau hari 24990 na bengi ya Equity igugutungatira hau. Ningi no uthie hari bengi ya Equity iria ihakuhi nawe na maundu maku mothe ni maingirana. Murimi, ni kuri ciuria ndirakorirwo ngiurio muno uhoro-ini wigie njuki, na ndirenda kwaraniria na Engineer Kimani nigetha akorwo agituhe uhoro makiria wa maundu maria ngoretwo ngiurio megie njuki. Tagwo Kimani wa Kabayo, ni founder na director wa kambuni ino ya uki tagwo Bella Farm Africa Limited. Twi haha Thika Greens fareno ya kuma Thika ugithika Ndara. Kiria ndathomire university ndekite civil engineering na ndarikia ni nda practice ile miaka 5. Ndecirege engineering ni challenging, no thutha wa gwika miaka 5 ngiona ni ndiraiganira. Uguo ta andu aria ngiure mundu enda kwambia biashara ya kandu. Ndambiririe na ng'ombe, ikini frustrate muno. Mugunda ucio niguo ndacokire ngituguta thara ucio wothe ngihanda avocado maya metagwo hash. Na muthenya umwe ndiku ngiona njuki, ngiuga atiri ona njuki no ri na ndina wira muingi irenda ri niki igwika nigetha onayo ndimiingirie urimi-ini uria ndirenda na biashara yakwa ya kando. Ni undu wa frustration iria ndonete ya labor, ni undu wa uigi wa ng'ombe ri ngiuga uigi wa njuki ni nguthomera trinagia andu aria marirutaga wira rungu rwakwa. Uguo ni ndambire gucoka